nĩ ceceni ya Inooro TV. Good morning. Yes, morning Rũciinĩ kwero. Gũtirĩ na kaũru. Nĩ ũhetwo mũhari. Mũhari nĩ woka. Yes. Wa gũcokerithia maathani 30 mũhari wa kenda. Gũcokerithia maathani 30 mũhari wa kenda. Nĩ Deuteronomy. Rĩu tũgĩcokerithia maathani rĩ, Kĩarie wanega aroiga tũngĩthoma mũhari ũcio, ũroiga Mwathani Ngai wanyu nĩ agatũma mũgacĩre mawĩra-inĩ manyu mothe. Mwathani Ngai witũ nĩ agatũma tũgacĩre mawĩra-inĩ maitũ mothe. Na mũciare ciana nyingĩ. Atũgĩe ciana nyingĩ. Na mahiũ manyu mongerereke. Na mahiũ mongerereke maitũ. Ona maciaro ma mĩgũnda yanyu ona mongerereke. Ona maciaro ma mĩgũnda. Ningĩ Mwathani nĩ agacoka gũkena o rĩngĩ agĩtũma mũgacĩre o ta ũrĩa akenaga akĩgacĩrithia maithe manyu. Akĩgacĩrithia maithe maitũ. O ũrĩa ekĩte kũrĩ maithe maitũ, ona ithuĩ agĩtuĩka ũrĩa ekire maithe maitũ, no arĩkenaga. Na nĩ arĩkenaga. Good. Tũkĩgacĩra o ta ũrĩa akenire akĩgacĩrithia maithe maitũ. Hau nĩ biũ. Nĩ gũcokerithia maathani kana Kumbukumbu la Torati cigana? 30 mũhari wa kenda. Good. No njokere rĩngĩ. Atĩ Mwathani Ngai wanyu nĩ agatũma mũgacĩre mawĩra-inĩ manyu mothe na mũciare ciana nyingĩ. Na mahiũ manyu mongerereke, ona maciaro ma mĩgũnda yanyu ona mongerereke. Ningĩ Mwathani nĩ agacoka gũkena o rĩngĩ agĩtũma mũgacĩre o ta ũrĩa akenaga akĩgacĩrithia maithe manyu. Good. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega ithuĩ nĩtũcenjagia. Na ũgĩthiĩ kũrĩa gwa Karameni umere Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. One. Rũciinĩ rwega. Rwa mũthenya wa Friday. Kama ũniĩ ndamakai. Nĩkĩ? He mũtumia ũthiĩte igoti-inĩ. Agĩcaria child support. Athiĩ igoti-inĩ. Kĩrĩa kĩratũma child support rĩ. Nĩ tondũ rĩngĩ mũthuri ũrĩa makĩciarĩte nake ciana ithatũ rĩ. Nĩ he maũndũ aregete kũrĩha kana gwĩka. Nĩ ngathĩti ya Daily Nation page 1. Rĩu he maũndũ maretio occasional expenditure. Betigenda maũndũ maya mangĩ mao marĩa marĩhagwo mweri. Kana nĩ gekũheo 300,000 per child. To cater or cater for clothing and specialized sports garment. Mwana ngenda gũthiĩ gwĩka tizi. Ngenda gũthiĩ gwĩka tũndũ twa mathako. Na rĩheagwo 300,000. Haya, hena 3,600 ma 32 per term as per the last school fees invoice. Kũrĩa mwana ũyũ athomagĩra rĩ. Ũrĩa mũkũrũ rĩ. Tamu ĩmwe arĩhagĩrwo ciringi 632 na ndegũtiga kũrĩhĩrwo ũguo. Ona ici ingĩ ikũrĩhĩrwo ũguo. Atĩ tondũ nyina na ithe nĩ orire, nĩ ithe ũrĩte. Rĩu ithe athiĩ na mbere kũrĩhĩra mwana ũguo ona aya angĩ. Koguo ciana igũtarĩrwo tamu 600 cia icio cia school fees. Haya, hena kĩndũ kĩngĩ kĩretwo per child per term as per last invoice issued for the other 2 children. Icio tirero ni ciake 400. Icio ni cia ciana ici ingĩ igĩrĩ, ona cio no cia gũthoma. Ũrĩa mũkũrũ rĩ, no ũrathomera kwa matandatũ. Koguo ciana ici irĩ ciothe rĩ, tamu ĩmwe rĩ, nĩ ciringi milioni 1. Mũthuri ũcio arĩhage o tamu nĩ mĩeri 3. Akaigĩrĩra milioni 1 cia school fees. Agacoka hena 300,000 cia nguo cia ciana na cia mathako. O thutha wa mĩeri 3 rĩ, mwana nĩ arenda 60 cia kũgũrĩrwo toys iratwarana na mĩaka ĩrĩa arĩ. Ũrĩa kana karakũra rĩ, gakagũrĩrwo toys 60. O mĩeri igana kuota nĩ mĩeri kĩ? 3. Koguo nĩ kuga o mweri 40,000 ĩrĩ cia toys. Yes. Harũ nĩ mũithikiri toys. O mwaka mwana nĩ arĩ birthday yake. Mũtumia ũyũ arenda o mwaka mwana kaneagwo ciringi milioni 1 cia gũ celebrate birthday. Cia sherehe. Koguo icio nĩ milioni 3 cia birthday. No mbeca ciothe iria mũtumia ũyũ arauga nengerwo rĩ, nĩ igoti-inĩ. Tondũ nĩ agire mwana na mũndũ warĩ mũnene mũno State House.
ciana ithatu na muthuri ucio ni acokirie akiura akimatiga riu mutumia athitangite mundurume ucio anengerwo kamanjika ga ciringi milioni 413 iria ikuhuthika na maundu macio na mangi maria turetariria nginya ciana igakinya miaka 18. Hena maundu mangi ndamaka mwana ndekurerwo ni kana ndekurerwo ni andu oro uguo acha ni ekurwo ni anani nani no etwo nas kana governess nani trained yes nera he mushara wa mbeca kana gross payment ya nani ni ciringi 163 106 ona ndakiriho wega ukira muno kama mushara munene muno muniguo 163 aya macio magetwo kemamuramura no ndure wekirirwo ni ati Raila Odinga ni anete matakwa metagwa ati mafataro 10 demands maria aroiga atiriri matahingio ni tugucoka barabara gwika maandamano na maundu mau moetwo ni ngatheti cieri ungerora Daily Nation na The Standard mamwe ma mori ni gucia ni maraiguire ira tukiurania atiriri tondu Kenya kwanza ni arehe finance bill 2023 ri inywe murehete ki nigetha mutwirere ni njuru ngigira shati yakwa ati njuru ri ene njuru ri tukidehere t-shirt riu ni araukire na yake ni araiguire kana ni arerirwo na no ndicirerie no ramwirire erwo ri mutongoria Azimio ni araukire na maundu make aruga wa mbere mwambe mutige gukorwo na mawira ma gucokera ma national government na county government duplication county wira wacio korwo ni uyu na national ni uyu mweka uguo ri ni mukunyihanyihia uhuthiri wa mbeca itari na bata wa keri aroiga mutige witangi wa mbeca especially ruhonge rwa wathani thabari cituraga ithiagwo ri no ino mbeca ikihuthikaga kwina witangi mwingi muno president athane ugi atiriri micemanio itari na batari kia gutwarwo nja wa bururi thabari itari na bata itiganwo nacio micemanio ikirwo maofici ma thirikari witangi uthire Raila Odinga agacoka akauga ndungi wa githinji mungihota muhinge mahoro ma ungumania kuria mbia ciuragira mutirabatara kuongerera igoti seal corruption loopholes uthinge mianya yothe kuria mbeca ciuragira njiguaga ati mbeca cia thirikari iria ciuraga ni ciurata bilioni 100 ni gicunji kia 30 hari 100 ciuragira na tikura cithia mihuko-ini ya andu handu ha guthi guteithia muingi uri urihaga igoti kana urengagwo igoti kana cithia kuruta wira uria ciagire kuruta no na mungihota guthinga mahoro macio mbeca icio ciuragira mutirabatara kuongera andu igoti niguo Raila aroiga mungeni na corruption igoti riri iguru guo mutingekaringwa undu ucio ngerauga ni atiriri no nginyagia thairira icokio nicio twitaga subsidy riria kwari thairira indo itiari goro thairira cieherio niyo subsidy ri utorokenjia kurituha undu ucio ngi riendekithia riri ria kuga indo ni cikuongererwo igoti na mishara ni tukuriha cia nyumba undu ucio weherio kuma bill area Kenya kwanza hariria gutwara bunge kuna njira nguhe Azimio araiga ngoro bill ino yake ya watho ni kuhituka kana watho wa kigena ni kuhituka ri no tugucoka maandamano tondu matakwa maya mothe 10 ri mothe mehoceirie rungu-ini rwa watho wa kigena neguo riu arera a Kenya to fiercely resist the new measures turegane na arera a Kenya Azimio arera a Kenya maregane na watho cio wa kigena uria ratwarwo bunge thegio muthi ni ngubatara ndagika nyingaingi amutu gukorwo na minister wa migunda Zack Jero minister wa migunda national government Zack Jero ni aguka twarie uhoro wigio na uhoro wa nyumba na uhoro wa migunda iyo na tarugo gwakwo ku na tondu ni njue mugunda hari mugikuyu ni kindu gia fatari ni ngubatara mahinda maingaingi nigetha andu mamurie ciuria minister Zack Jero wa migunda that's a very good one na nitha rere gitu kona kadeto munyi wa rukungu ni jamba njithi kuma kuria county ni ya Kirinyaga na wajira weekend ni renda gucera kuria Kirinyaga rucio ni ngathi ya Vairoge ndumo ya ngogoyo mtu na karwimbo mukurino na aini mukoiko gothi Peter Kegia wa Esther nicio tumita wa Nyakiumba ni my friend Musaimo wa Jerry ucio ni murata wakwa wa Sai wa 14 Kariuki wa Kiarutara turoni muritu
Wachira wa Karangatha. Wachira wa Karangatha ndakiugaga gitiritwo nja ndikione. Wa Kambera. Wa Kambera ndakiugaga riri nyendete bracket sweet best. Na Elizabeth Nyabene. Ucio ndakina nginya tene no arikana nginya kaivo kana ka wayune. Wayune ni menyete utoire uhenagia no ni karai gakirigwa uhenagia niguo wigune na kid. Kau no nyendete wetherwo ni mundu gwitwo our DJ of the day to Karanja wa Niki. Cio no tuna rucio kuria Avai Lodge. Ndio wajuria. No problem. No problem. Ndigiona ha kugwetera. Mundu ni kirehe mereha. Merehaga. Ni au ndingera tenda advertise. Ni ne kiuria ndo. Ni ne kiuria ndacokia te rucio wiku. Omothe ni maitu. Ungabite wega njiguite wega. Yote ni yetu. Nitugucokeria na mohoro maitu maithariri. Asante. Kabisa. Ni wega muno ni ndu aguthi na mbere guikarania na ithuĩ akanika inda guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ na ritwa rĩakwa ni Njoroge wa Gĩthĩnji. Munini wa president Rigathi wa Gachagua agwĩte gũtirĩ mũtongoria wa thurirwo rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza merĩgĩrĩire ni akaregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna wona ndereti ĩno yatebanio bunge. Rigathi gwĩte mendekithia maya ni makwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre kũrĩ arĩa ahinyĩrĩrĩku makĩria kũgerera mũbango wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ na ang'ethanĩri mararegana nayo matarĩ na mũthingi wa gwĩka ũguo. Gathoni wa Njihia ni mwandĩki wa mohoro na no ratumenyithia ici makĩria. Akinyita ugeni munini wa president Rigathi Gachagua gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Mathira, mũmbunge wa gũkũ Eric Wamũmbi anĩrĩire kũgarũra meciria igũrũ rĩa mũrũgamo wake ndereti-inĩ ya mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Mimi, Your Excellency, next week nitakuwa wa kwanza kuvote yes kwa ile mjadala wa finance bill ambayo tunaletewa kule bunge, ili tuokote pesa ya kufanya hii miradi ili nifanyie watu wa Mathira kazi. Si ndio watu wa Mathira? Nemwahe rotha gavote yes finance bill. Nemwahe rotha. Todo ni niye gotinio igoti nigetha tuone besha cia gwaka barabara, besha cia gwaka mai. Munini wa president Rigathi Gachagua augĩte a Kenya nĩ kũhĩtithio marahĩtithio nĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrengwo magoti nĩguo mĩbango ya thirikari ĩkinyanĩre. Gasi nĩ ragwa, ndĩmwĩre kĩrĩa kĩngĩ kĩragwa, ndĩmwĩre kĩrĩa tũrongerera na gũtirĩ kĩndũ kĩrongererwo kĩa hacoraga kĩa mũndũ wa kawaida kana kĩa mũrĩmi. Turongerera andũ aya. Mũbango-inĩ ta wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, Rigathi atĩtĩrithĩtie nĩguo gũteithĩrĩria kũrehe ũigananu na kũnyihia mwanya ũrĩa ũrĩho gatagatĩ ka arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Wale vijana nitatafutia kazi, mkipata ndio mtakatwa. Saa hii nyinyi mrelax. Andũ aya maikarĩte itĩ ici ndune, aya mahetwo maĩ na njũgũ karanga, aya nĩo. Inyuĩ mũndũ mũhete maĩ. Rĩu mũnyuĩ mũtahetwo maĩ gũtirĩ kĩndũ mũretio. Nĩ andũ aya. Andũ acio a Azimio marauga tũtikahĩtũkie bill ĩyo, nĩ ndingĩamera magũrire mĩgũnda magĩka maũndũ marĩa mangĩ, no matingĩenda deputy president ciana iria aruta njohi-inĩ ikagĩa na handũ ha gũikara. Ithuĩ nĩtwĩkĩra kĩro handagwo na mahoya kĩrũgamagĩrĩra na mahoya. Na wona ndereti ĩno yakinya bunge, munini wa president augĩte ndarĩ na nganja atĩ atongoria arĩa marĩ mwena wa thirikari nĩ makarũmĩrĩra ũrĩa ĩrenda. Hapa kwetu Nyeri ni 100%, Kirinyaga 100%, Nyandarua 100%, pahali naitwa Murang'a 100%, Kiambu tuko na 12, moja tu ndio napiga kelele, lakini atanyamaza tu. Wenye kukatwa ni mimi na hawa. Sasa wale hatutaki kukatwa, tuna invite raia ati mtakatwa na nani? Gutwara riboti Kiambu njuge andũ a Nyeri moete musimamo ati no mũhaka ithuĩ tũrĩhe igoti na nĩguo tũ support thirikari ĩrĩa Ngai aratuheire. Ona nyende yaha nigetha ugithie na mbere tugathie na mbere nigetha mũkũrũ-inĩ igakoragwo ona nĩ rathie na mbere o ũrĩa Mathira ĩrathie. Na ningĩ ona mugambo wa mũkũrũ-inĩ naguo ugakoragwo nĩ ũnyitĩrĩire our deputy president in a very big way. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Mĩrĩ Mũthoni mwena wa Hĩrĩga Mathira. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.
Nĩwega mũno gathoni wa Njehia onjoria gĩtaro-inĩ gĩa gatagati ga bũrũri nĩo maroretwo igũrũ kũihũria mathabu ma budget cia county marĩa maratimĩra harĩ mabilioni ma mbeca kũhĩtũkĩra igoti maruta na marĩhi ma marũa ma kũhũra biacara thĩinĩ wa ũgayania wa ciringi bilioni 385 iria cicehũrĩirwo thirikari cia matũra budget-inĩ ya bũrũri. Gĩtarũ kĩarie kĩa bũrũri wa Gema kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ kaunti kenda kĩramũkĩra ciringi bilioni 69, kaunti cia Naikuru na Kiambu cikĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene na Tharaka Nithi kĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnini makĩria. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Inooro Nyambura no ena mathabu macio. Ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtaratara wa ũgayania wa mbeca iria cicehũragĩrwo thirikari cia matũra rĩrĩa rĩahĩtũkirio nĩ mbunge ya Senate mwaka-inĩ wa 2021 rĩhũthĩrĩtwo kũgayania ciringi bilioni 385 iria cienyũrĩirwo kaunti budget-inĩ ya mwaka mwerũ wa thirikari, na kũringana na mũbango ũyũ kaunti kenda cia bũrũri mwario wa Gema ciramũkĩra bilioni 69.78. Ithabu rĩrĩ rĩtingiarĩire budget iria citemanĩtio kaunti-inĩ itiganĩte, na ũguo nĩ kuga atĩ onjoria na aikari matũra-inĩ merekeire kũigĩrĩrwo mũrigo wa kũiganania mathabu maya. Kwa mũhiano kaunti ya Naikuru ĩrĩa yamũkĩrĩte igai rĩrĩa rĩnene mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ rĩa ciringi bilioni 13 ĩna budget ya ciringi bilioni 18, kuga atĩ ĩna ihoro rĩa ciringi bilioni 5. Kiambu yamũkĩrĩte ciringi bilioni 12 gatagatĩ-inĩ ka budget ya ciringi bilioni 16. Nyeri ĩna igai rĩa ciringi bilioni 6 na budget ya bilioni 7. Kirinyaga ĩna igai rĩa ciringi bilioni 5.4 na budget ya ciringi bilioni 6. Murang'a ĩrĩ na bilioni 7.4 na budget ya bilioni 10. Kaunti ya Meru ĩna igai rĩa ciringi bilioni 9 na budget ya ciringi bilioni 11. Tũngĩra tarũ budget yothe tũreciria development no ikinye kĩndũ ta bilioni 8 ũguo, na hihi maũndũ maya mangĩ ma recurrent maũndũ marĩa ma mahũthĩro no ikorwo ci kĩndũ bilioni ta 10 kana 11. Tũtirarĩ na budget itũ tũthondekete, budget ĩrĩa tũratũmĩra nĩ ĩrĩa yathondeketwo nĩ ahecimu arĩa marĩho, but currently rĩu nĩ tũrahotire gũthondeka budget itũ, tũroya mawoni maitũ ma andũ aitũ, koguo rĩu twĩ sawa na maũndũ marĩa maitũ andũ aitũ marenda tũmekĩre nĩmo tũgũkorwo tũkĩmekĩra. Na tũkĩthondeka budget citũ tũkorwo na wĩigĩrĩrĩki atĩ kĩndũ kĩrĩa ũruga nĩ ũkũngania nĩkĩo kongania kĩogu mirandi ĩrĩa ũrabeana ndũgakorwo ambitious kabo beana nini unganagie mbeca nyingĩ mweka supplementary cia kũria wanjiko tuongerera project ingĩ to kwĩna mbeca ciratigarire. Mahoro maya me budget-inĩ ici maihũragio na magoti, maruta, marĩhi ma marũa ma biacara na ngombo cia kuma honge-inĩ cia nja wa bũrũri gũkinyanĩria tabarĩra thuranĩre ta cia bengi ya thĩ iria cicenjetie ũthiũ wa taũni nyingĩ. No tondũ ũrĩa mathabu maya me manene, magavana megũbatara kwararamia meciria ma ũngania wa magoti kũimbaimbia mbeca cia gũthinga mahoro maya. Ũritũ ũrĩa metereire nĩ gũthingithagwo biacara nyingĩ na iria marahingithia ta cia wendia wa njohi itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mbara ya kũrũa na ũkombo ũrĩa ũrehetwo nĩ njohi ndoge na thumu wa ithano gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ugakora ta gwitũ Kirinyaga county government nĩ tugĩte nĩ tũkũngania milioni 550 na ngorone citũ nĩ tũramenya tũtingĩkinyia bau tondũ kĩrĩa twanongania kingĩ mũno nĩ milioni 430. Kĩoguo ũkoraga milioni ta icu ci igũrũ milioni makĩria ma 120 arĩa mekĩra milioni 200 kaunti ĩyo ĩgakorwo ĩna kĩndũ gĩtagwo deficit. Komishoni ya ũgayania wa mbeca cia kaunti nĩ ĩrĩga kũrekereria riboti ya ũrĩa kaunti cingĩongerera mbeca iria ciũnganagia na yendekithagia nyongerera ya maruta na magoti mamwe ta ma mĩako na wĩgwatĩri wa mĩgũnda, no magavana maroretwo igũrũ monekane kana nĩ megũkorwo na ũcamba wa kũrũmĩrĩra ũtarani ũyũ gatagatĩ-inĩ ka moritũ maingĩ marĩa maritũhĩirie andũ aingĩ thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩwega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda tambatu ikire tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ harĩrĩirie na nĩ ĩraiga nĩ ĩrathingĩrĩria atĩ nĩ ĩna ũhoti wa kũgũithia watho wa kĩgĩna ũrĩa ũgatemanio thĩinĩ wa mbunge kiumia gĩũkĩte. Icio tũkũmenyithia tũcokereria, reke twambe tũikĩrie.
should have done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiĩ Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dar es Next to what? Wakongo. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndaonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Igua rĩkũrĩa kanitĩ rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩa kĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro digital platform, YouTube na Facebook. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩthing'ĩrĩirie nĩ harĩrĩirie kũgũithia ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩa ĩgatamanio mbunge-inĩ aramithi ya kiumia gĩũkĩte. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga orĩtie President William Ruto gwĩcũrania watho ũyũ na kũharĩrĩria watho ũngĩ wa kĩgĩna ũrĩa ũgwĩtĩkĩrĩka nĩ a Kenya othe. Mwangi wa Maina mwandĩki wa mohoro nĩ ũratũmenyithia icio makĩria. Kiumia kimwe mbere ya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna na mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Molo Kuria Kimani atemania watho wa kĩgĩna mbunge-inĩ nĩguo ũcirĩrĩrwo. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ihuhĩire ambunge a ngwatanĩro ĩyo coro ĩkĩmoria maikare cemba nĩguo gũkagũithia ndereti ĩyo yarĩkia gũkinyio mbunge-inĩ. We lay out our final objection to the revenue raising measures contained in the Financial Bill 2023. We also give final instructions to our members of parliament, after which, depending on how the Ruto administration behaves, this matter may take a very different turn. Odinga augĩte akorwo watho ũcio nĩ ũkahĩtũkio nĩ ambunge, thirikari ĩharĩria kũng'ethanĩra na ũregani mũnene kuma kũrĩ arĩhi a magoti aingĩ arĩa nĩ a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ. In the history of budget making in Kenya, no regime has imposed so many and so high taxes on our people in return for nothing except fantasies and fairy tales. Ikireka-inĩ o rĩu ngwatanĩro ĩno yugĩte akorwo watho ũcio no kũhetũkio ũrĩa ũrĩ, magavana nao nĩ mekũgĩa icoka cia gũthondeka watho wa kĩgĩna ũrĩa ũkũhinyĩrĩria arĩhi a magoti kaunti-inĩ amu mwana wa Ngari akunyagwo tayo. This is not the only finance bill. We are going to have other 47 finance bills from every county. And because the model is the same, and the principle is the same, and the alignment is Kenya Kwanza, and this is a philosophy, it means we now expect worse bills from the counties. It is quite clear that Kenyans are on their own, and that this is a cruel and caring regime which does not care at all if Kenyans die of hunger, if children fail to go to school, or if people die because they cannot access medical services. What is the point of building somebody a house and that person cannot feed themselves? Even if, and we argue, even if these people are built for houses, they will live in the streets with sufurias in their heads like us in Jubilee,
and bakulis in their hands because they will not have food. So where are your priorities? That is what we want to ask Mr. Ruto. Mutongoria wa aria nini bunge-ini Opiyo Wandayi augite ngwataniro ya Azimio ndikwendekithia mogaruku o mothe watho-ini ucio kuona ni uregetwo ni a Kenya na gutiri vata wa kwendekithia mogaruku icunjĩ-ini itiganite. This bill is flawed beyond redemption. So we are going to reject it in total. We are not going to propose any amendment to it. We are in a crisis, and we need to be able to accept that this is a crisis matter. And then, as my brother said, the conclusion was very clear. We give it to the public court. Odinga anirire akorwo president ni akunyururia mateta ma Kenya ngwataniro yo ni gukinyukia ikinya ringi. But we have agreed with our MPs on what to do. Vote against any tax rises. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya. Haduine ha Inooro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina ni ndwa riboti iyo yaku ire yatutirira mohoro maitu na njira nguhi maitha riri mohoro magita macio kumamukira ona cianda thaa ithatu ino urerorera mwiroreri itago Inooro Rũciinĩ haria hothe uri kana ni muthiri raharire kana ni mwana raharirie thukuru kana ni urehariria kana uma wira wotuko wa soja handu majire maruta wira wa soja mundu orokaga Rũciinĩ ukamba kuigirira haria gitini na nduve wirore Inooro Rũciinĩ. Good morning no muthe tugaga thanks God it is Friday. Rastas mwenere murundo kegeithike no gatwira tutikana gwe ni kwira Ngai ni mwega tondu nake ndari anoga ni gutwara hura koguo hindi ciothe tutikana kwira Ngai ni mwega ucio ni Rastas mwenere muru. Good morning Agnes Thuri ndukigeithike wa papa munyu ande unajira wi mwena uriku mundu gitoka mande wa bro urajira wi kuria Ruiru Hilton geithika muno mundu gitwa Veronica Shiko Benja wa Sabasaba mundu gitwa Masejeri na Ruiru Hilton ndadika na murata wako gwitwa Nicholas Kariuki wa Kihoro ndaraigwa wega komete thibitari mundu kuona Nicholas kana Niko wa Kihoro amwire pole sana na ni ukorwa akigwa wega kahinda Ngai ni akumuhonia mundu ucio gwitwa Nicholas Niko Kihoro twatho manake kuria Komothai Boys miaka ya hau kafere Charity Jerry wa Maua gaithika muno mundu to Zakayo wa Subuki ya Zakayo asante sana salimika sana mundu to Peter Maina wa Kenya Builders mundu to Hosana wa Kutu Charity Jerry onaenda kuona mundu to Lizo iharajira tuli Ruiru na mundu ndiona ndo Ruiru mwindani ndani gaithire ginya mweshimiwa wanyu ogwetwo Simon Kingara mundu gwetwo Jeni waja gaithika good morning Jose ka Aris gaithika ni ndona ndomiriri yaku ingithi haria ka warugwa na mundu gwetwo atia gwajiria na mundu ogwetwo arajira wa Wagwan selector Wagwan selector ni karibu kamba gugithako mundu gitwa Monica Karibangi South mundu gitwa Jeanette gata higeithika muno ona uraigo nawe hana kikoi thutha wa kumagaria mwana agithie thukuru kogo kwa ciari maba kumagaria mwana thukuru aimagaria mwana thukuru agacoka gukagaikara hau gitini na nduve na nije muri ingi muno aria muhana ugo mukenywa gacai kena karia kaingi haya mundu go ndaigo kugwatha na Inooro ni natago kumago jitagwo Meja Samari wa Ng'ombe ndikuria gatumbero tetu Nyeri mwalimu Machario na geithika muno na mundu ogwetwo MC ndimwete Jomodia na mwalimu na Moshua Karajo na geithikira ihudigita kumugweta inyuothe ni undu wa matha nigetha nake kama ahuti andu maigana ona wakamwira tuthiete ngatheti ni Mr. Kamau. Yes. No ajirie ndi ndago prefix ro Mr. Kwa ajirie Kamau akangethe ona kana Kamau tu remwe kana meri heria Mr. Tondu ndagio ni maito dietirwo Mr. Yes Kamau ajetiria Kamau thank you muno. Yeah. Ndikireo haha yeah na ndona Mose wa Kaigai Mose wa Kaigai arauga mwirigo yothe makoragwo Inooro TV Mose wa Kaigai Maragara wa Njenga ekuria Ngongu ni atugeithia Rũciinĩ Maragara wa Njenga na Maragara wa Njenga ni ngumuririkana ni ukite muci uyu ni mutongoria mwena ucio ni umwe wale marugamaga na kura kwaga kuigana tiku ati utongoria kana kio gyo utongoria ni giathirire ari ona kio na ni agitugeithia Rũciinĩ Maragara wa Njenga we are morning good morning muthenya no gakinya no utidega my brother ni wega ni kio kia muoyo tweterere magatheti etagwo king'ori wa mbau kuma gya Kanja no igwa kundu to gya Kanja ndikuwe muno wega piu wega piu ndikanikire makuri gya mundu etagwo Kanja no gya Kanja gwitagwo gya Kanja no ucoke na Nyeri town na no uthie na kundu witagwo wa Magana no ni ugicoka na kundu witagwo Uthaya. Good. Tina Mwenenya Hururu ni aratugeithia Rũciinĩ na njira ngugeithia muno no tidie thayo tageithika Kenny Baria ari kuria girigiri arauga atiriri
beari eninaga ndarwa nake na igutha ona ihiga inene rithiraga na kumumuthuka kagutha hanini oria mumuthuka no rirathie rikinyihaga na agitura tutindiaga Kenneth Barrier Cactus Properties kuria girigiri kenyongere kaundu kanini kegi horo wa ihiga inene ona thina munene uthiraga na kuthio kahora nduka wewe thina wewe kaundu kanini na thina ndwendaga gukumio thina ungigocwo ni unenehaga thina wendaga kuhuranwo naguo correct umuthi niguo kwina mathiko ma maito wa Monica Mamswini kuria miguta githunguri Jimmy Kiruhini aradirikania mukinyia pole cito sana kuri Monica Mamswini acio ni andu a Ngogoyo na maito ahuruke thayo ya mucho nigetha tuthie ngatheti-ini tondu ni ngwenda tucirikie gatene hanini ni mundu gwitwo Steve Kaniaru wa Kariuki ari Moi Forces Academy Lanet ni atugethia rucine na ngethi icio ingiri ni cia andu aria othe marutaga wira itekumuthutukania kuria KICC Nairobi kuria Harambee Avenue security yothe ya Harambee Avenue te guthutukania ukanao mugeithike rucine namenye mekira makuo mamwe mena nginya helmet ngethi icio ciothe aria othe makobare yo ndamugeithia rucine na ndimukenu ni inyue ina reke nginya horo cio hau keto twarwo break ni andu akundu gitao kangaita kangaita ni kuria teto nyiri andu acio matutware break ndo kangaita ni aruru gukira ngaita ndo kangaita geire kai good morning Top Care Allowance Kenya. Muriega ni Peter Gichuki chairman Top Care Allowance. Ene oye gutire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira. Ukago ku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukao twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira gate perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ogiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ate ni mucie waku mwehokeku wa uigithia Tuingereke matwabuthaitha twikoreira thimu-inĩ citũ tũtige kũthio kũnyororio rĩrĩa matatwendagira wega. Njĩtagwo Sami K. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwa tũringĩre kĩama rũtuĩke skiza kodi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku hihinye *811*344# no ririkane atĩ Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nietaga Paulo Jogona akeeta Father akeeta Kaisa macio mothe maritwa ni make ni ahunjagia ni enda akihunjio na gutinda akihura ndarama kuria kambi Paulo Jogona kana Father nitoguthaitha twakuhoya ucoke mucii tweteithwe twe brother itu etukwendete project ino Optiven turawikirira waya thitima guarded security tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300. Good morning once again. Yes, morning. Na gutikire na uru. Tumuramure gatheti nigetha twamukire minister wa migunda Zack Jero. Is he the first CS kuingira Inooro Rũciinĩ? Sure. Agatukana CS yoge. Rũciinĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩkũ tondu maciasi mokire 2013 ndigode gatiriri aya thirikari no njeru anga niwe wa mbere ndirona tariwe ndirona CS yoge niwe wa mbere anga niwe wa mbere haya rĩu tene rĩ kindu ta mieri ĩrĩ mithiru rĩ Raila Odinga na ngwatanĩro yake ya Azimio mararĩ na 4 demands yani ciarĩ inya sava uhoro wa IBC uhoro wa thogora wa mutu nenge yari ki kwaga kuiyo andu ao
riu demands icio ni ciongererekete na igatuika 10 riu icio wagota cia mbere ri ni cia kindu kiretwo mamitaga teno maranagiria bipartisan ici nacio ciongerereka cioka 10 ni undu wa riri wa watho uyu urendekithio wa uria thirikari ikuhuthira mbeca ikungania na ihuthire mbeca cia mwaka wa 2023 maundu maria tuthi page 4 kana haria page 5 niho mataririo wega maundu maria Raila Odinga aroiga mabatie gwikwo nigetha bill ino ndigatuhinyiririe maundu ma 10 marega kuhingio ni megucoka maandamano kana ni megucoka barabara-ini kung'ethanira na thirikari wa mbere ni horo wigie wira omwe kurutwo ni thirikari cieri ugakora he taru kwa health in a national government ndonera heiro mabilioni ma mbeca 35 billion na wathi gwe thirikari cia county ugima wa mwiri uri okuo riu uhoro ucio wati he wira urarutwo ni thirikari cieri ri ni uratuma mbeca cia muingi ihuthike muno na njira tagiriire wira ni urutwo ni mwena omwe kana ni mundu umwe na njira nguhi handu ha wira omwe gukorwo wina andu aingi wakeri marauga budget igibangwo ri ni matige gwithima na budget ya hindi ya Uhuru majia ya from ground zero matharie giuthi giothe matige gwithima na Uhuru majiriria riri handu hatheru matige kuga hindi ya Uhuru kwari hindi ya Uhuru gwatarie hindi ya Uhuru gwatigirio hindi ya Uhuru gwatarie majia budget ya clean matige gwithima na budget cia hindi ya president Uhuru Kenyatta Kenyatta ni continuation no kwiyuria amoso ndwe riu tucokete kwiyuria tutigiritio kwiyuria ni maoni mao Uhuru na Kenya ri Kenya ndiathirire ati buri wa jiongi riu maya namo ri ni maoni ma Azimio Njoroge niguo marendekithia kwiyuria haya wa gatatu makoiga atiriri tuikare uturo frugal thirikari inyihanyihia mahuthiro we live frugally kwina witangi muingi muno korona manyihanyihia witangire matingiongerera igoti no maoni mao maraheana wakana makoiga atia wakenya maraiga kuthingwo marima maria mothe gukoragwo na ungumania na kuria guothe otogwo wa gweta kwina witangi wa mbeca na maundu matari na kuria mari na kuria mbeca irorira tariu haha president amurado mareto CAS Chief Administrative Secretaries Azimio ragwa cio ne andu matari na wira wina kiene na mahuthiro oro uguo iteta icio cieherio mishara teo mararihwo ma allowances na kigiothe ingicoka mona wa muingiri ndungiriha igoti nene koguo thirikari etio korwo ejari nene tukona thirikari ngunderu iraruta wira wa gatandatu uhoro wa thabari cia guku bururi-ini na cia nja wa bururi citari na kuria iri imwe itari na bata atiago ni thabari rathio nja wa bururi kana o yothe ona kana murathi Mombatha kana Naivasha kana kuria guthiago igathio ria ina bata na ina uguni kuri muingi ni eretwo cut na essential domestic and international travel good wa mugwanja makauga ruhonge rwa wathani ni runene muno rukundere runyihanyihio ni ruo executive rutongoragio ni president kwina andu ingi muno me anene wira thirikari-ini na maramukira mishara magnyihanyihio ha tota gu save kanyamu he mbeca cia njoherera andu maheagwo riria mathie mawira angiko uri oguku uri tugeta riu urutagira wira Nairobi no ni mwatumo Machakos allowance ni yake urutagira wira Nairobi no ni mwatumo Kiambu uri o Kenya ndumite nja na ni urarihwo mushara tariu ni taithu guo turamemerekia tuguku headquarter umuthe tugumemerekeria kwa Brendan kuria Meru kana tariu ko ni tuli studio Nyeri by the way tugubatara tariu ko tuna studio Nyeri tuthie Nyeri kumemerekeria kuo ri twirwo twanji kwira kambuni turihe korwo twina studio na Ikuru tondu ni ndathie ku kana we ni wathi ku ri wetagie bia guku no uri o Kenya wiritho na Inooro na mushara ri mushwa mweri kiarie no ari guikiria mena John na Gacina koguo akoiga atiriri Azimio ni maoni mao makoiga uhoro ucio wa mbeca icio allowances icio iheagwo ma minister na ma PS na mari o guku cikanjo tondu cio iratuma igoti riritio wa kenda ungumania na wici wa muingi mungihinga ungumania twerirwo Kenya kuiyagwo makiria ma ciringi bilioni 300 icio cingiaga kuiywo gicunji kia 30 hari igana gia mbeca cia thirikari ni cingiagira moko-ini ma andu kiumbe aya wa muico meherie watho uyu urendekithio wa kigina twanjie ringi begin afresh kwaga uguo Azimio itongoretio ni Raila Odinga marauga atiriri mwiharirie maandamano mwiharirie ki maandamano
taru ya kaundu dona ne tukoragwo kuria matura-ini na chama niguo aringi mutumia ni athie kiama fulani isita kwa masitaga he uria masitaga he masitaga he rito masitaga ikundi icio cia atumia ri kuratuika na mbeca icio maneanaga ri ni rihuragwo tax ruko ne kunina mutumia haya turaiguire ati ungenda kugura ndege ukumirehe hatari VAT uguo no urateithio no urathinika ni kona andora mena bia tondu mundu akirehe bia nemenya tax we undu umwe wa igoti kuringana andora mekite mathafuta Dr Paul Kifisho no makwire ni kunyihanyihia ihoro ria rikorwo ho gatagati ka muthini na gitonga it's reducing the gap no ri guko gwitu ri gitonga kirathi ona mbere gutonga ake muthini agathi na mbere na guthina ona ngiro business daily ni gutwirite uguo reke tucoke page 3 tuone muthikiri uyu first lady arari naguo kuria kwa gigiri mune muthikiri wa muthemba uriku tondu no kinye ngiri niguo niguo handikitwo arari na muthikiri wa ciringi 560 uyu ti muthikiri wa kawaida utwarithirie kuma State House ginya kuria gigiri rugendo rwa kilomita 10 na mita 800 to an ordinary person, it might have looked like just another blue souped up bike. But to those who know enough about bicycles, it is an enviable piece of equipment that few can afford. Tikindu kia mundu wothe uguo ni kindu kina goro na ni kindu kiriragirio ni andu aingi ni muthikiri uriragirio ni andu aingi niguo enviable enviable yes kuratika turatarirwo indo iria ciothe muthikiri uyu ugitwarithia muthikiri ubataraga ati ndu tungifata ungitaranĩrio nicio twina mbeca nyingĩ mũno kuma helmet jacket iratu iratu ati ni cia ngiri 40 no kiona ti muthikiri wina goro ni indo iria irahuthika cia iria irahuthika extra itigo extras itigo mwandiki andika it will cost you 560,000 no ndona gutwarithia muthikiri ucio itigo ndĩraiga atĩrĩrĩ nona kwĩna indo cingĩ cia taru ndona iratũ nĩ cia ngiri 40 ino Tuthie page 6 umuthi niguo mucemanio wi kuria Meru wa Kahua na uratongorio ni deputy president Rigathi wa Gachagua na magicamania kuo ri mathie gwikira mbeca muhuko-ini wa murimi wa kahua tondu murimi wa kahua ni atwikire wa guthinika atwikire wa kurimira andu ari angi riu honge ciothe cia thirikari arimi na atongoria kuma kuria gukuragio kahua ni metitwo kuria Meru maikare thi umuthi na rucio makiuma kuo ri moke matwire macira atia uria murimi wa kahua ekugia na mbeca na ndona kira kirageri gucerio ni kweheria broker ati murimi kahua gake akenderia na mbeca ciake igoka aikone kuriha mundu akamuriha we not kurengerwo mbeca ciake gitingi-ini Deputy President Rigathi wa Gachagua akiaria kuria Nyeri mathiko ma mundu gwitwo Miri Muthoni arogire we want farmers to get more money in their pockets arimi maikie kindu kinene ni muhuko mubunge wa Mukuru-ini John Kagucia aroiga atongoria othe agikoyo-ini ni megukorwo kuria Meru kwaririria uria mekwarahura urimi wa kahua ni mekumagaria Deputy President mathi makarugamirire arimi akwao tondu we need legal, structural, operational and other systematic issues ko streamline urimi wa kahua to kwiranira na to kuiguanira no nginya hakorwo nginya na mitaratara ya kiwatho na mitaratara ĩrĩa yagirie nigetha tindu ndukanoke mundu ngia ugaruruke maundu marĩa kugithanirio ku ni maundu megũkorwo binding Mr. Kagucia said we want our farmers to get value for their produce mundu atua kahua karihagwo kuringana kahua karia atua uguo tu no wako uria wendi uguo tu no hati ndungi marenda tu kuigua ati murimi ni aragurira kahua gake wega uguo tu murimi ekira mbeca ciake muhuko ri ni maiganira no atekirite mbeca muko atonete value ya kahua gake atonete value yo kio giake atongoria matingi ikarathi merorere niki bunge kurari ira bunge ri ni kuraikitio ikaya ni andu a Azimio
makienda speaker Moses Wetangula eherie Wanjiru wa Chege ta deputy minority whip. Wetangula aramera atiriri speaker nie ndingeka uguo tondu moko makwa ni mathae ni igoti tondu Wanjiru wa Chege ni athire igoti-ini guthitanga kweherio gwake ari ta deputy minority whip mwena wa Azimio tondu wa kwamukiria rwimbo rwa Kenya Kwanza. Wetangula aramera nie ndihota gutua itua nginya ndire igoti rigatua itua ria muico nie ndire na hinya wa gutunya Wanjiru wa Chege giti giake. Ni kuragia nditi mwarano kana abunge Millie Odhiambo, Fatuma Munyanzi, Catherine Omayo, Joyce Kamene, ni atumia, Rosa Buyu, na TJ Kajwang. Maraugereria speaker. Maramugereria muno na ni ukiugererio ni atumia. Igua gutota kugiaka na mwaki. Maraugereria speaker amenya inyuwe mutiko jugereria. Githe dia muradie na hinya wa kweheria Wanjiru riu ria ngwikare ni nyugo ikiaja. Abuge ciothe amwe maraigatirwo wiki igiri amwe thiko ithano amwe thiko igiri ona Wanjiru wa Chege mothe maraikio nja wiki ciumia igiri matigo kwa magithie bunge tondu wa kurehe giconoko bunge-ini ya bururi tuthi page 10 na nida tocia mutumia uthitangite ciumite okuria page 1 kana tucenjie page 1 tondu nitaririe wega tucione page 1 wega he mundu warutaga wira State House twero ni ex State House official ni atwaretwo igoti-ini ni mutumia maciarite nake ciana ithatu na mutwara igoti-ini mbeca iria aretia haha ri ni iratuma tuone maundu maingi muno tutamenya mekikaga tiguo wa mbere mutumia uyu arenda ciringi 600 iria iheaga ciana irio turari horo wa irio toiletries needs na personal effects and grooming for the 3 minors ciana ici ni o mweri ni rihuthagira ciringi 600 koguo ni o mwana 200 cia kuria haya nyumba ri iria mari ikaraga ciana ici ri ikaraga ri mutumia arenda arehero aneo rent ya riri ya ciringi 500 o mweri ma 55 ni hekwenda ngari ne korona maguta ne korona thitima korona petrol ne kenere hagiro petrol cia ciringi 250 o mweri haya andu ani marenda kindu kiretwo entertainment per child mwana agatarirwo 300 ciaikeno mwana ati no atwarwo handu athia agakene haya hena maundu ma o mweri koguo tuona 600 500 250 na ngiri koguo icio ni akwi milioni 2 haya cukuru ri mwana uyu uria mukuru ri arenda tamu ciringi 632 koguo aya angi eri matigacoke thi wa 400 koguo tamu githomo kia ciana ici tamu imwe mutumia uyu arenda arihwo ciringi milioni 1 1.4 tondu ni 600,000 ya mwana uria mukuru na 400 cia ciana ici igiri haya o mwana ri kurigana uria arakura ri ni arendaga ciringi 60,000 o thutha wa meri 3 cia kugurirwo toys tunyamu twa guthaka natuo twa guthaka uguo o mwaka o mweri mwana agatari 20 cia kugurwo tukari tunyamu twa gwikania ciana ici he muthenya uria ciaciarirwo mwana aciarirwo muthenya wake ni ile birthday ya o mwana igatarirwo ciringi milioni 1 sherehe ya birthday hari o mwana milioni 1 ucio ni milioni 3 mwana uyu ri ni athia mathako na ne gubatara nguo cia mathako o mweri 100 cia mathako nguo ici mekira cia magithi sports o mwana ciringi 100 o mweri mwana uyu kuria mucii ri ni ari andu aria makumurora mucii ciana cia kurorwo uguo ni igucaririo muritagwo nani kana governance no mwite governance na ticiana cia gutigwo igitunganiria githeri kana ikio wa miji kana ikirwo ciirugere kana ikiruga mwaki kana ikirwo itahe mai ati cehero ngiri cia turengo ati ihate nja ticiana cia muthemba ucio ticiana cia kwirwo murikie kuria tuthie mugunda ni ciana irabatara mundu wa gucirora uria uririhagwo kwa mweri ciringi 163 na ni mundu agikara na ciana ici ni mundu trained yes
ciana ici nĩ irĩ chef tondũ ndakũra ticio irerugira nĩ cia kũrugĩrwo. Chef uyu araheo 77,000. Ciana ici nĩ irĩ ndereba uria araheo nake 77,000 ndereba, na nĩ gũkĩrĩ andũ a kũmarangĩra security gũkũringana kũrĩa marabatara makarangĩre, ti atĩ ningĩ atĩ nĩ ũthiĩ woe security atĩ ũmũnengere thimbo gũkũringana na mutumia wathiĩte igoti-inĩ akĩenda indo icio nĩkĩ, tondũ mũndũrũme ũcio ũrĩa warĩ mũnene mũno kũrĩa State House nĩ amũtiganĩirie thutha wa kũgĩa ciana ithatũ. Rĩu arenda o mweri anengeragwo nĩ mũndũrũme ũcio ciringi mirioni 2,700 cia kũrera ciana, na korwo kwahoteka nĩ arera igoti atĩrĩrĩ rĩathane aneciĩka manjĩka ka ciringi mirioni 413 nginya hĩndĩ ĩrĩa ciana igakinyia mĩaka 18. Tũngĩthiĩ page 10 rĩ no ngoe ka hint ũtigwo gĩciria nĩ yacio. Haya kaũ no twĩcirĩrie nĩ ngũkwe hint ũtigwo gĩciria nĩ ya mũtumia ũyũ no na mũthuri ũyũ no warĩ State House. Mũtumia nĩ hewĩra arutaga hatiĩrĩtwo no niĩ ngũkũhutĩria hint mũtigwo mũgĩciria niĩ ndikuga no rĩtwa. Na kũratuĩka mahikanire 2015 menda na 2015 no warĩ president 2015 President Uhuru Kenyatta no warĩ president witũ thengio. Mũndũrũme ũyũ rĩ nĩ mũraia wa mabũrũri merĩ, nĩ mũraia wa Kenya na nĩ mũraia wa England. Mũndũrũme ũyũ ũtuĩria nĩwonanĩtie nĩwe biological father ciana icio ithatũ. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩ igoti-inĩ. Ndenda rĩu mwĩcirĩrie no na mũtikanjĩre. Aroiga atĩrĩrĩ mũtumia mũndũrũme ũyũ arĩ na ũhoti wa kũrora ciana na ena mbeca. Gwake mbeca ti ũhoro tondũ nĩ amonetie gũikara luxurious lifestyle maisha ma gĩkĩro kĩa igũrũ and a taste for high quality standard living. High quality standard living na acha na ndangĩgũitha gũithia ũrĩa onirie ciana ciake gũikara high quality. Maikaraga kũ? Maikaraga nyũmba ĩrĩ mũgũnda-inĩ wa nuthu ĩka kũrĩa Gigiri diplomatic zone. The house was in a very secure area since it shared a compound with an embassy. Mũndũ gũkorwo na mũgũnda nuthu ĩka Gigiri ti kau. Na neighbor waku nĩ embassy. Ambassador. Yes. Mũtumia ũyũ arauga maica marĩa onetio na ciana cionetio nĩ ithe ndangĩthiĩ thĩ woguo nĩkĩo arenda kũ maintain standard 2.7 million a month. Rĩu ndenda wĩcirie no mũtumia ngathĩti ya mwĩta AK na mũthuri etwo atĩa? Nake mũndũrũme etwo JG. Ndarĩkia. Haya tutigũkĩria hau. AK mũtumia nĩ AK na mũndũrũme nĩ JG. Ndeto icio cikinya hau. JG ti John Githinji. Back page. Haya. Arimũ. Mwarimũ eigoti-inĩ. Tondũ aroiga atĩrĩrĩ ũtungata ũrĩa araheo nĩ mũru mũno nĩ mũndũ ũyũ waheirwo insurance ya ũgima wa mwĩrĩ. Na athiĩte igoti-inĩ rĩa wĩra nĩrĩo rĩba akĩenda kambuni ya Minet Kenya Insurance Brokers Limited tondũ nĩyo broker yake to ensure the main service provider offers quality services to match the 51.4 billion shillings allocated to it. Maraiga ũtungata ũrĩa maheagwo nĩ kambuni ĩno ĩtagwo Minet. Minet nĩwe broker no mwene ũtungata aretwo Bliss Health Care Services nĩwe master capitator. No neanaga no tũmanagĩra mbia iria cietio nĩ thibitarĩ. Manetwo 51 billion cia kũrora ũgima wa mwĩrĩ wa mwarimũ. No mwarimũ nĩ arathiĩ thibitarĩ akerwo mwarimũ tarĩha rabu, tarĩha mbica, tarĩha consultation, tarĩha ndawa, tarĩha ngakĩ korokoro nyingĩ mũno. Rĩu mwarimũ akerwo atĩ anga tũtingĩhota kwĩna thĩna tũtingĩhota gũgwĩkĩra atĩ ũmũthĩ na nĩ ũkire wĩ thibitarĩ. Mwarimũ ti mũkenu aroiga ehererio mũndũ ũcio nĩ ruo kũrĩ we. Yo imagine we mũrwaru ũkongerwo ruo rũngĩ na nĩguo itĩrĩirwo mbeca 51 billion. Icio nĩ mbeca nyingĩ. Icio kĩrĩ mbeca cia county cigana? Lazima be. County ta ithano. Hakwe umenya county cia central ciothe iroka 69 billion. Haya 53 billion is a lot of money. Akĩta mbeca iria iciokaga Gĩkũyũ-inĩ. Ucoke wĩrwo ũkarĩha igana. Arimũ magĩũkorwo akĩingĩra thibitarĩ arathiĩ aroretwo ta VIP. Yes, mwarimũ ti mũkenu. Mwarimũ nĩ mũrakaru ti mũkenu ũrona hanini nĩ mũnyarire.
riu ni magithiite igoti-ini makienda mundu ucio atunywo wira ucio kana ero arihage mabataro maria menamo mwarimu agithii citari akarorwo ta mwana. Actuarial services na iriko actuarial services actuarial ni maundu meguka thutha-ini maundu magoka thutha-ini kurorwo maundu magoka riu mwarimu areheta shilingi 60 million 60 to a ghost company for actuarial services without advertising for competitive bidding. Nita kwikirwo mathabu ma mwiro atiri ungika umuthi uyu tungithi na mutaratara tugakorwo heta miaka 10 iguka kabuni ghost irahirwo 60 million. Mwarimu ti mukenu mwarimu ero atiri na medical cover mwarimu ninga warengo igoti mwarimu athi thibitari riha ai kairi yake medical cover kwaje mwarimu arathie ku akerwo ati you are not properly identified. Imagine mwarimu raimete Nyeri guka guthondekerwo ku Nguru na Nairobi akerwo atiriri nitungia guthondeka no we cannot identify you. Ogwa coke Nyeri kogwo andu aya insurance ginya mati captured documents na details cia mwarimu ule kwagirire. Ogwo mwarimu angirwarira Mombasa umete Kiambu ndagithondekwo angirwarira Turukana umete Marsabit ndagithondekwo todo ikaine kou ashara aroka kerodo yani ni kambuni no itahotete guthondeka ni captured details ya mundu wega no ngithie ruraya magire kumenyeka. Turikia na cartoon na no horo wa cukuru page 16 hena muthuri we hau wikiritwo cartoon wiriga gukirwa arekererie mbeca cia cukuru na raiga ni kurekererio gwikinyeria umuthi itiguo na kuratuika ni tariri ta gutwara mai ndano ceni na ngirathi ti kindu kene ta kunengera andu 10 thani imwe ya irio maria mbeca nini muno. Riu katuni ino ri no mwakimiona uri hana haya kagwicoka ningi akorwe njaga ni waziri kana ko mbere aroneke na indo no tungimura kumana na thutha ndari kanyamo ogwo nitakuga atiriri turahenio na mbere no na thutha thina uria wikuo ni muingi ginya kagoti ni gathiru. The government will release the capitation funds kabica ka mbere thirikari ni kurekeria mbeca cia arutwo kabica ka keri for public primary and secondary schools soon. Uni atika soon tirocio no warora uria uraheana ndeto ri na mbere ri ni ehubete wega na thutha kagoti ni gathiru ni matangari agathiru fiu abatikirie yugo niguo gatheti we hana cokereria na gatheti ya The Standard umuthi ni racoka ukoro na waziri Isaac Jero wa migunda ni gwada tuchire muno tondu ni andu ni makuri ciuria nyingi muno. Asante mugiko na mugunda ri nitagikwa na mukungugu niguo good turacokereria na gatheti ya The Standard thaka ire gatari kuraya. What's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngĩthiĩ Amerika we hihi nĩ ũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Ndaragwa masi direct from Dar es next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Igua riko ria kanite yakwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokero wigire winter nayo heho ikuguthe ni undu rikwa gucangire muno Amerika heho nansimi heho ya Amerika kire yake Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro digital platform, YouTube na Facebook.
gaka niko kanya gaitũ ka mũico ga kũhota kũrũgamia ũhiki ũcio. Igongona rĩrĩ nĩrĩkĩkire na ihenya mũno, ithuĩ tũtinahota kũmenyithia nginya andũ a bamĩrĩ, koguo kũngĩhotekeka inyuĩ mũke gũkũ no hakorwo harĩ hega. Tikarĩte mĩaka 20 itegũthaka holi, kahinda ka mĩaka 20 hindi ndathaka hori. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Yes. Good. Tuthie wina ndwona mugeni. No nĩ ngũkĩũria waziri akinya kĩũria kĩrorio kuma rĩrĩ kuma kũrĩa kĩrĩ mũkũyũ nĩ kũrĩa mathira. Kĩũria kĩrorio kĩrĩ mũkũyũ gĩkoniĩ mũgũnda ta handũ hahana ta hena ngucanio ya shamba ya mũndũ na kanitha wa PCA kũrĩa kĩrĩ mũkũyũ. Kĩu Ngai andirikana ndarikana nĩ ngũria handũ-inĩ handũ acio mandirikanio nao. Yes. Tũngĩrora ngathĩti ya Standard, maũndũ ma nĩmo twamona mũno ngathĩti-inĩ ya Nation kĩrĩa kĩratũma Raila Odinga na timu yake ya Azimio maige matikwenda watho wa kĩgĩna ũrenda gũtemanio bunge nĩgetha ũkorwo kĩarĩrĩrio na ũhĩtũkio kana ũgũithio. No tũmacokere o hanini nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ page 6. Raila arauga kwĩ mawĩra maingĩ mũno marutagwo nĩ thirikari nene magacoka makarutwo nĩ thirikari cia kaunti, ũmwe wamo arĩ ũgima wa mwĩrĩ. Korwo ũgima wa mwĩrĩ waikara kũmwe rĩ mbeca iria ihũthĩkaga rĩngĩ na njĩra ya gũitanga rĩ no ihonokio na cithiĩ ũndũ ũngĩ na twage kuongererwo igoti. Akorwo nĩ thirikari cia kaunti irute wĩra wacio citekũingĩrwo nĩ thirikari nene, o mũndũ na wĩra ũrĩa wĩ wake, kweherio kĩndũ kĩretwo duplication. Budget yarirwo rĩngĩ yarirwo ground zero where everything has to be justified. Ugo nĩ kuga atĩa? Tindegeza no nginya ũreka ũguo nĩkĩ? Don't grow size of the budget, cut it down and live within your means. Tiga kũnenehia budget, tiga kũnenehia mahũthĩro kana gũbanga kĩrĩa ũkahũthĩra na ndũrĩ nakĩo, nyihanyihia mahũthĩro, nyihanyihia ikeno. Instead of imposing new taxes, seal the loopholes that lead to loss of revenue. Handũ ha gũtuongerera magoti rĩ, kaba kũnyihanyihia kĩrĩa ũrahũthĩra na marĩa mekuo, magoti marĩa mekuo. Stop non-essential government expenditures, including the appointment of chief administrative secretaries. Nyihanyihia nginya aruti a wĩra a thirikari na kwandĩka andũ angĩ a thirikari, tondũ andũ ta CS no mage gũkorwo marĩho. Akauga reduce the size of government. Na nyihanyihia nginya ũnene na ũrĩa thirikari yaku ĩigana. Cut non-essential domestic and international travel. Icio nĩ tũkũgwetete nĩ ũhoro wa kũnyihanyihia thabarĩ cia gũthiĩ nja wa bũrũri na gũkũ thĩinĩ. Agacoka akauga President William Ruto aherere andũ acũnge mũhera ndĩũkaga nĩkĩo Gĩkũyũ acũnge tondũ ũhoro wa mbirũ nĩ ũrehete wagagu na gĩthagathaga gũkũ bũrũri-inĩ, aherere andũ acoke anjie afresh yarĩrwo rĩngĩ. Ere ya Kenya ni sorry. Yes. Haya. Page 7 kũratuĩka nĩ tũkũhũta andũ a media tondũ thirikari ndĩgũcoka kũhũthĩra gũtangathithia maũndũ mayo. Page 7 maũndũ megiĩ ũhoro wa matangatho ma thirikari. Arĩa mekũhũta rĩ nĩ arĩa marutaga wĩra wa print, nĩ arĩa a ngathĩti. Andũ a ngathĩti. Tondũ nĩo makona my government. My government nĩ page ĩrĩa ĩkoragwo na maũndũ megiĩ ma thirikari nginya matenda na kĩnaki. Tene marekĩragwo ngathĩti ya my government, rĩmwe ratũmaga ritũhie ngathĩti ĩno ĩraikagio ngathĩti-inĩ. Rĩu andũ a gũikio ngathĩti-inĩ ĩno ĩrĩneanagwo na poster. Ega poster igoka ikarehera andũ mĩciĩ kana rĩu gũgathiĩ atĩa? Macoka maoka gũthomera andũ. Kĩũria kĩritũ mũno. Tũthiĩ page 2 ũrĩa mbeca iroka na kũratuĩka nĩ too late. Too little too late. Page 2 twa thukuru nĩ ta kũhe andũ 10 thani ya irio marĩa hũtu tũbeca tũni tato matatu wa bia twanyiha kũringana na kĩrĩa kĩrendekana nĩ cia kundera mbeca icio Njoroge nĩwe mana yoke
Amount per people in line with tale ule mwana wa primary re akona ciringi 446 handu hake ricio ni kuigana mundu arari aneo 1,400 riu akona ciringi 446 yani tatu matatu abia riu mwarimu one gwikira mathabu mbeca ici atia thukuru gwika andu a BOM maria makoragwo na board cia thukuru megwika mathabu atia akura ne ruo nona mwana wa junior secondary araneo 1,400 handu ha 15 handu ha 15 akaneo 1,400 aya mwana wa secondary ekoneo 4,000 handu ha 22 kama wabe umenya atiri mbeca ici ni nini na coka icererwo ni njerere na ni nini ya ndeciria maundu mamwe mundu athoma ukaigua ngoro ya gahinyai Minister ni akinyite ngociria ni akinyu ne dona John Jaro uri kuna John igirira murango cio kamenya waziri wa migunda za kijero ni mukinyu turi kina gatheti ni getha tumwamukire niguo tondu ciuria ni nyingi muno ciukite guko studio mwiroreri ona maundu ma migunda ni maundu marabatara nginya time nyingi muno ko ni ukona a lot of time na Zack niguo tuthi page 8 turikie ni murika na mwanake wa korirwa kwite kuria Kasarani ugwetwo Jeff Mwathi Jeff Mwathi ri kuratuika ni gugwikwo uthuthuria nyumba-ini ya muini wega tugwetwo DJ Faxon ni mwa wandu aria megwitwo kuruta wira wao tondu uthuthuria wa gikuo kia Mwathi ukanjiriria mweri 10 mweri wa 8 na kwina andu 35 aria mabangitwo hau gatheti-ini page 8 hau thi aria mabangitwo gukaruta wira wa kuga uria Jeff Mwathi akuire uririkana mafitha a uthuthuria ni maigire ati matinona DJ Factor na mahitia ndukuracoka kurathio igoti-ini kuragia kindu gitagwo inquest kama ni kuga atiriri ni uthuthuria uria andu moka makaruta mundu the wina wira na kuratikana andu igana merutire kuruta wira ni andu 35 kogo mweri wa 8 ni gukorwo na uhoro ucio wa andu guthi kuruta wira nigetha gukimenyeke niki kiarire kaingi hari gikuo kia mwanake ucio good na heno ndiko no ndunge wekirirwo ritukanya na riri na Minister Zack makiria maundu megi uhoro wa migunda ni njuma maundu ma migunda na ciuria cia migunda ni nyingi muno na makiria na kindu gwenda urie ri ni uhoro wa nginya migunda ya muingi public parcels of land mundu angimenya mugunda wa muingi ni wa hanari na ni wegwatirwo ni mundu kiumbe kana mundu agethi na akidevelop ri tugucokia atia mugunda ucio mundu agikorwo ena mugunda wa muingi identify ri no athi apply gwa thirikari hiya heo kanya ka kuhuthira acokagie arihagire thirikari kindu handu ha mugunda ucio korwo wi idle na andu mamenyage mugunda ucio ti wake good cio ni ciuria njega na iria ngimuroreria gutoma kuria kwari minanda nikuo kweyoirwo ni andu na makenjia kurimaga how now aya sawa ni tukumuria na iria ngimuroreri ekwenda ni kiuria giakwa no kimwe tu kwe mugeni o gia kumugeithia no mwire ni turamucunga muhera tondu twahitanagia ritwa riake no arikana twera gwe Zakieri no arikana kwera Zakieri no ru twakimenyire ni uriku asante thank you muno ni idara thegire tukora kada itagwo munyi ya kuma kuria munyi rukungu akoragwo kuria kundu gitagwo Kirinyaga nigetha tukorwo tukaririo horo wa mbeu njithi na mugambo wa mbeu njithi idara ria thaigi no idara rika magura tu HCS wa migunda inywe tukumwa ndaka 10 na kadeo nini Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness